Mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kwambĩrĩria mũtaratara wa gũcenjia gatiba arĩ njĩra ya gũkindĩra mateta mao watho-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa mĩrũrũngano ya kwendekithia mogarũrũku thirikari-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ kĩa Afrika, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo MUSYOKA oigĩte mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ macũngĩrĩirie mogarũrũku ũtongoria-inĩ marĩa matarĩ mahotekeka nĩ ciama cia kĩũteti na ateti megatũ. We had building bridges, and with the BBI building bridges initiative in this country, a proposed constitutional amendment. Maybe Kenyans themselves, the Gen Z, can come up with an approach that will bring about a constitutional amendment to anchor some of these wonderful thoughts that Kenyans are not willing at the moment to deal with. Kalonzo ningĩ nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo magathura atongoria arĩa makehokera gũcenjia mĩtũrĩre ya Akenya mũgarũ na atongoria a ihinda rĩrĩ. Other ways to strengthen the role of youth in governance. There is, for example, electoral participation that ensures youth are registered to vote and empowered to participate in elections. Kũringana na register ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC mwaka-inĩ wa 2022 kwarĩ na aikia a kura milioni 22, no mbeũ njĩthĩ marĩ milioni 8.5 kũrĩa aingĩ matekuruhanirie na wĩikia wa kura. Gen Z revolution, I see, is going to sweep across Africa. And it is going to be the time that Africa will then come up. Because if we stop stealing from ourselves. Na ciĩgie mĩario ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, Kalonzo ahinyĩrĩirie ihinda rĩa mĩario nĩ hĩtũkĩtwo nĩ mahinda na no mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri mangĩhorohia mang'ũrĩ ma mbeũ njĩthĩ. And you have heard from the young leaders here, nobody is averse to dialogue, but dialogue must be meaningful. You heard from the young student from Strathmore, Audrey, who says there should be preconditions before we go into dialogue. The preconditions they want to see are justice for Rex, justice for these people who are killed, and the people who brought about the death of these young Kenyans. They want to see action taken against them. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ Kalonzo nĩ onekanire kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũmũnyita mbaru kũrĩa anĩrĩire we arenda gũtigwo mwena wa mũng'ethanĩro. Although my political party is called Wiper Democratic Movement, I can tell you that dictators will be wiped out by youths, not in Kenya, but in Africa. So I think the name of my party is becoming a lot more relevant. Wiping out corruption, wiping out dictatorship, wiping out opulence. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.